mwaka wa 2026 ngatho muno makiria nigutucagura guku gwa Kameme TV ngiahoka ati ni warahuka wi thayo wina ugima mwega wa mwire ni njitagwo Mumbi wa Shegete gukorwo hamwe nawe kumanagia thaici thinacara kinyariria iri handa wega thaa inya gutigirira ni twakumenyithia maria mothe marathie na mbere guku bururi-ini na muno makiria maitho mothe makierekerio kuria mwena wa gicigo bunge gia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua kuria itigarite ni mathaa manini matigarite nigetha aikaria mwena ucio aria maranyita itemi thiini wa wikia wa kura githurano-ini kinini kiria gigakorwo gigitabanio muthenya wa rucio gigakorwo gigithie na mbere koguo ni maingi muno turatanya gukorwo tugikumenyithia ndumiriri iria igukorwo ikirekererio kuma kuri atongoria matiganite maya mothe mokite riri maitho ningi merekeirie kuri kamiti ya IEBC uria igukorwo ikinyabara githurano giki muthenya wa rucio na maya mothe mokite o riri mwena wa mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP makoretwo makirekereria mateta megi mainie na hihi uhoro wigie kamiti ya IEBC gukorwo ikinyitanira na thirikari hari wici wa kura na maundu mau mothe matiganite koguo ni tugukorwo tugikumenyithia mau mothe na maria mangi megukorwo makiyumiria muthenya wa umuthi mbere ya githurano kiu muthenya wa rucio turamenya hihi maya mothe ni kuga ati ni megukorwo makimenyithia a Kenya na muingi wothe wa gicigo kia Mount Kenya memweno riku uhoro wigie ni maranyita baru bado thirikari ya President William Ruto kana kwa ihinda riri ni macenjetie na ni maranyita baru mwena wa mung'ethaniro ni megukorwo gicangira thiini wa ndereti iria ciothe tugukorwo na cio rucini rwa umuthi no tugukorwo na atongoria aria tugukorwo tukirikira thiini wa maundu maya mothe uhoro wigie kamiti yo ya IEBC uhoro wigie uheani wa besha kuri muingi ku mwena wa Karau thirikari igakionekana ikihuthira besha nyingi muno makiria uhoro wigie uruguria wa tabarira itiganite ukorwo makinyita itemi thiini wa gikorwo ni harambe itiganite hagikorwo ni uhoro wigie gucangira tabarira itiganite thiini wa mathukuru hagikorwo ni uhoro wigie uheani wa besha kuri ikundi itiganite cia atumia maya mothe kana ciuria igathie na mbere gukiyumiria tiriri maya mothe maraguna wa jiko communities itiganite muingi matura-ini kana maya mothe marongoreirie gukorwo makiguna President William Ruto riri twerekeire githurano kinene gia 2027 thirikari ikionekana ireka uria wothe ikuhota utigirira ati ni aiyukia githurano giki kana ni yakorwo ikimatha kura iria cigukorwo ikigana nigetha mahote gukorwo makihotana githurano kia muthenya wa umuthi wa rucio undu uria hihi ugakorwo ukiheana mwerekera wa uria maundu magakorwo matarie mwaka wa 2027 koguo nitungienda ucagire muno makiria ririkana kama kawaida kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV no wega guririkania twi live kuria mwena wa Facebook na ningi kuria mwena wa YouTube koguo no korwo agiturumirira hau na njira njega muno makiria gukorwo gicangira na atongoria aria tugukorwo nao oguo ndakwira ihinda riri kamiti ya IEBC niyo irathie na mbere gwikirirwo ucuke na nganja atongoria matiganite muthenya wa ira ni marakorirwo makirekereria ndumiriri ciao ririkana atongoria ta mundu gwitwo Martha Karua wa kiama kia PLP mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DP mundu gwitwo Justin Muturi mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni marakorirwo makirekereria ndumiriri yao na marauga ati angikorwo kamiti ya IEBC ndigatongoria githurano giki kana ndikanyabara githurano giki na njira ya uma na waragania ni magakorwo magikirirwo ucuke munene muno makiria ni a Kenya aige mbere ya githurano twerekeire na maya mothe maroka riri uthuthuria uronania ati no gicunjĩ kia 38 kia a Kenya agima aria mena mwihoko na thirikari ya Kenya Kwanza gwika uria kwagiriire kana uria gwika uria kwagiriire kuringana na muingi
na gukonekana ngina mbeu njithi matirenda kuigwa horo wigimainie na ciama ni undu wao gukorwo hihi magikunyanira muingi kwaga kuhingia mabataro mao mendekithia maria mangi maguna mateti makonekana otu marahangira nda ciao koguo maya mothe nimo macungiririe maundu gukorwo o mahana na nitugukorwo tukirora mau mothe uteti uria maundu meguikara kumanagia na riu nginya githurano kinene gia 2027 gikorwo gigitafanio na nginya ciuria nyingi muno igakorwo ikiyumiria cigie kamiti ya IEBC niki gitumite kamiti ya IEBC ikorwo ihana uguo ati githurano thutha wa githurano kuonekanaga IEBC ndikoragwo na uge na muno makiria ndikoragwo yathite uria kwagiriria angikorwo ni horo wigie witiriri wa mbeca funding agikorwo ni horo wigie kuhingurirwo gwa thitango no muhaka makorwo makirila kana makihoka agikorwo ni wabici ya thitango cia muingi kuhingura thitango ici aria makuruhanio na ciiko cigimaine gucogera muingi hindi ya ithurano na no wega uririkane hena atongoria maigana na aria marakorirwo magikuruhanio na gucogera muingi amwe ya thirikari na mwena wa opposition kana mwena wa mung'ethaniro no na gukiri uguo mwena wa mung'ethaniro ni urakorirwo giteta ati kamiti ya IEBC ni ronera atongoria a mwena wa mung'ethaniro hoka neo gutungio faini ririkana mubunge wa Kibibiri ni erega gutungio faini ya ciringi milioni 1.5 koguo maya no mamwe mamaria tuguthie na mbere kumurika tugithiaga na mbere kwaraniria na andiki itu a mohoro mathie na mbere gutwira uria maundu mahana thini wa gicigo bunge kia Ol Kalou mbere ya githurano kiu muthenya wa rucio thini wa ward ciothe uria maundu magakorwo magikara muthenya wa rucio thini wa githurano kinini na giki ni giturwa giatigirwo utheri-ini thutha uria wari mubunge David Kiaraho kuhuruka nikio hena ithenya riu kwa ihinda riri hena huraniri ya kiama kia UDA oro hamwe na DCP na kiama kia Jubilee koguo no tuguthie na mbere kungetia maria mekwiyumiria kumanagia na muthenya wa umuthi ginyanagia muthenya wa rucio koguo mau ni mathaa manyihire 24 ririkana ikia kura mabatie gukorwo makiambiriria gwikia kura thinacara cia rucini koguo ni mathaa hakuhi 24 matigarite nigetha githurano kiu gikorwo gigitafanio ni wega ukorwo kiaraniria hamwe na ithwe utwire uria maundu maikaire wi haria hothe uri wi muikari wa kirimainire ni ugukorwo gitwira atiriri maundu matari atia uge waku ni uriku mwonere waku ni uriku wigimainie na githurano kiu kinini kuria mwena wa Ol Kalou mbere ya gitafanitio muthenya wa rucio ntungienda muno kuigwa mawoni maku uge waku wina kiuria o giothe kigemainie na maundu maya mothe ukorwo gitutariria uria kamiti ya IEBC ikoretwo kirekereria ndumiriri ciayo ririkana kwina hindi iriga kuga ati nimegukorwo magitiria githurano giki tondu kurerikana kwina uhoro wigie ucogeri ngui uhoro wigie uheani wa mahaki na atongoria mwe gukorwo makirekereria miario na njira iria itagirire koguo maya mothe nimo turenda kuigua kuma kuri we muikari wa kirimaine wi muikari wa Ol Kalou ukorwo ugitwira uria maundu maikaire no tugukorwo tukirunga ona cigie county ya Nairobi tukorwo tukiaraniria no mwe wa atongoria mutumia ngoku county ya Nairobi atwire uria maundu maikaire arugameire ha murugamo wake wa kiuteti na mito yake ni iriku mbere ya githurano kiu gia 2027 akorwo akiariria a Kenya koguo nitungienda muno kuigwa mawoni maku na uge waku tugithiaga na mbere na njira njega muno makiria na ningi mundu gwitwo gatonye wa Bugwa ni gukorwo kirikira thini wa gatheti citu gatheti ya People Daily oro hamwe na gatheti ya Standard na gatheti ya Daily Nation akorwo agitumenyithia ni mariku mekirirwo na njira nene muno makiria of course ungingetia People Daily na ungingetia gatheti ya Standard na Daily Nation maingi maria mekirirwo ni uhoro wigie uheani wa besha kuma kuri thirikari kuri muingi mbere ya githurano kinene muno makiria gia 2027 na muno makiria maitho kwa ihinda riri mari kuria mwena wa Karau
mbere ya githurano kiu no tugukorwo tukingetia mamwe ma maria marekirirwo mohoro-ini maitu muthenya wa ira. Turore ni maundu mariku marakorirwo makiariririo ni ateti matiganite, ni atongoria matiganite, nigetha tumenye maundu mahana atia uhoro wigie angikorwo ni tax ya VAT na mau mothe. Ni tugukorwo tukirunga mau mothe tugithiaga na mbere, koguo ni wega uthie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ni wega tukorwo tukingetia mamwe ma maria marakorirwo magikirirwo muthenya wa ira, na tukwambiriria no horo wigie IBC. No mbere ya twikite uguo ni wega tukorwo tukingetia uria riera ritarie kundu gutiganite, icigo itiganite, mabũrũri matiganite. Ni ngatho ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Reke tung'etie mamwe ma maria marakorirwo magikirirwo muthenya wa ira. Kuhura mbica iratathi rĩa gũikia kura no gũtũme wohwo mĩaka 3 kana ũhũrwo faini ya ciringi mirioni 1 nĩ mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou, kuria oho rũhonge rwa borithi kugerera munene wa borithi Douglas Kanja rugĩte makĩria ma maabitha 1,000 nĩ marĩkĩtio kũnyagio Ol Kalou, nao ateti makĩũrio maunire Tunua Ithige nĩ commissioner ya NCIC. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u ena riboti ĩno.
Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩraire hamwe kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, rũhonge rwa borithi NPS na kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau na ateti maririkanĩtio mawatho na mĩtaratara ya gĩthurano, IEBC oho ĩkĩheana mĩkana na mĩhaka. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon, nĩ mũgarũ na watho gũthĩgĩrĩria kũhũra iratathi rĩkĩrĩa kĩroreria ũikia wa kura mbica na gũcoka kũnyagia nenda-inĩ na ũrĩa ũkanyitĩkana ena faini kana kĩoho. Sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret, and it is against Section 7 of the Election Offences Act. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years. Ethekon nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ magĩthurano gĩkĩ kĩrĩ na ũrugarĩ wa mwanya wa kĩũteti, na rĩu akauga ona kũrĩ na mũteti wĩrĩga kũria aikia a kura matigathiĩ na ibandĩ na nĩ arathuthurio maya mothe agĩteanĩria. All the registered voters in Olkalau constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired. Because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. Oho mũndũ ũtarĩ agent wa kĩama o gĩothe nĩ orĩtio ndakanatishe kũhũra kambi ceceni-inĩ cia ũikia wa kura, gũkũ ningĩ akiuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. And to our young people, my message to you is that do not allow yourselves to be misused by anyone to disrupt the voting process in Olkarau. As I have said, the National Police Service will be there, we will be present, and we will not allow any form of disruption. So anyone who is intending or who is for that direction of interfering with the electoral process, we will not allow. Mwena wa ũgitĩri mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte makĩria ma borithi ngiri ĩmwe nĩ marĩkĩtie gũtũmwo mwena ũyũ na angĩ a kũhũra mũrĩũngo mahana mũgagaca gũtigĩrĩra hatirĩ mũndũ watũmũra ngahĩha. There are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Mwena-inĩ wa kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe NCIC, mũteti o mothe gũcogera mũingĩ nĩ akũng'etherwo kĩwatho arĩ hamwe na kũhingũrĩrwo cira. This is not normal politics. It is conduct that the law calls hate speech and ethnic contempt. And it carries real criminal consequences, including fines of up to 1 million shillings and jail terms of up to 5 years. The Commission is watching, and where the law is broken, we will act without fear or favor. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau kĩna aikia a kura makĩria ma 70,000 kũrĩa ũikia wa kura ũgatabanio ceceni-inĩ 144 aramithi tarĩki 16 kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Na rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire kuongerera ihinda rĩrĩa yanĩrĩire kũnyihia igoti rĩa VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana na mĩeri ĩngĩ 3 nginyagia tarĩki 14 mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo gũthaĩrĩra a Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbara ya Iran. Minister wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga na maguta Opiyo Wandayi niwe wanĩrĩire itua rĩrĩ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa ningĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ hĩtũkĩtie kana nĩ hĩtũkĩtie kũhũthĩra
Mũigana wa ciringi mirioni 945 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa PDL nĩguo gũteithĩrĩria gũthaĩrĩra mathogora maya. Rĩrĩ othe thiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran. Bũrũri wa Kenya naguo ndũhonokete kumana na moritũ marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra rũhonge rũrũ rwa maguta kũrĩa thirikari ĩthingĩrĩirwo kũingĩrĩra na kũgeria gũthaĩrĩra Kenya kumana na ngarama ya igũrũ ya maguta kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte. Ũmũthĩ thirikari kũhĩtũkĩra minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na maguta Opiyo Wandayi nĩyanĩrĩire kuongerera ihinda rĩrĩa yanĩrĩire rĩa kũnyihia igoti rĩa VAT ya maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 8% na mĩeri ĩngĩ 3 arĩ itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na gũthaĩrĩra Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Part of the government's commitment to cushioning households and businesses from international market volatility and in consultation with the National Treasury, we have extended the application period of 8% for 8% of value added tax, that is VAT, on petroleum products for a further 3 months until the 14th of October 2026. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire kũnyihio kwa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ kĩa 8%. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩire kũnyihio kwa igoti rĩrĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 16% nginya gĩcunjĩ kĩa 8% mweri-inĩ wa ĩna. Ũmũthĩ minista Wandayi anĩrĩra mũbango wa thirikari kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 945 kuma kĩgĩna-inĩ gĩa PDL nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũthaĩrĩra thogora wa maguta kumana na kwambatĩra. In the July-August 2026 pricing cycle, the government will deploy a subsidy from the Petroleum Development Levy to the tune of Kenya shillings 945 million to sustain the current price levels. These interventions, ladies and gentlemen, reflect our broader commitment to protecting consumers, supporting businesses, and safeguarding the economy from external shocks, while ensuring that petroleum products remain as affordable as possible under prevailing global market conditions. No gatagatĩ-inĩ ka maya Wandayi nĩaraheire ũhoti wa bũrũri gũkorwo ũrĩ na maguta ma kũigana ona thengia wa mbara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Akiuga ngirimiti ya thirikari kũrĩ thirikari nĩyo G2G nĩyo ĩnyitĩte itemi inene harĩ ũhotithia wa gũkorwo kũrĩ na maguta bũrũri-inĩ. And against this backdrop, I wish to assure all Kenyans that these global developments have not affected the availability of petroleum products in our country. Fuel remains readily available across the country, supported by adequate national stocks, a resilient and fully operational import and distribution system, and the continued success of the G2G fuel supply arrangement. No na kũrĩ ũguo Wandayi augĩte ndarĩ na hinya wa kwĩrĩra Kenya kana thogora wa maguta nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra kana aca. Makĩria kuona thogora wa maguta ũkoretwo ũgĩcenjia mahinda kwa mahinda makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbara ĩcokereirie bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa gũkorwo ĩhorerete kwa ihinda. Even though as government and on account of the very robust G2G fuel importation framework, we have been able to ensure that there is adequate supply of petroleum products in the country throughout this season of crisis. We cannot guarantee what prices will obtain when. Mothe maya nĩ ũrĩrĩ rũhonge rwa kũnyabara mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rwa EPRA rũtanyĩtwo kwanĩrĩra mathogora merũ ma maguta ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na rĩu arĩmi a kahũa kuma gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kwĩmathĩra thoko ya kahũa kao. Ũmũthĩ ũyũ makĩria ya kiro 200,000 ikiona thoko na gũtwarwo nginyagia bũrũri-inĩ wa Italy. Rĩu thoko ĩno ĩgĩtanya kwamũkĩra ona kahũa makĩria. Maya magĩthiaga na mbere thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Society na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa New KPCU nĩmekĩrĩte mũkonde ũkinyanĩra gwa thoko ya China, Algeria na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. Rĩu Kenya ĩkĩgwetwo gũkũria kahũa gataiganio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Tũrĩa mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi aratarĩria.
Ni mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa Thothaitĩ Patrick Kelemi uria unyitanire na murunawe ruhonge-ini rwa Wonjoria Regina Ombam kuruguria wendia wa makiria ya kilo 200,000 cia kahua karia gacine thoko-ini ya bururi wa Italy. Ici ario ta gicunjĩ gĩa 10% ya thoko ĩrĩa ĩrĩkĩtie kuoneka bururi-ini uyu. Kahua ga Kenya gakagathĩrĩrio gukorwo kagucĩrĩirie agũri aingĩ kuma ituri ciothe cia thĩ. Ũmũthĩ ũyũ kahua gaka gakĩendio na thogora wa ciringi 235 harĩ o kilo. Mbeca iria ibatiĩ gũkinyĩra arĩmi a ithĩi itiganĩte arĩ hamwe na gĩthĩi kĩa iria-inĩ mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri gatagatĩ kaingĩ. Is an order of 20 containers which will be supplying in the course of this planting season. And we are very grateful. This container is full of Kenyan coffee from Iriaini, Nyeri, from Machakos, and from Nandi. And it's a blend of the finest Kenyan coffee. And this container is the second EU container to leave Kenya. We did flag off another one which went to Poland. Already we are in the early harvest arrangement with China that already accepts our coffee. We have already entered into negotiations with Japan that is already seeing our coffee. We will be meeting a mission from Kazakhstan following the president's visit to Kazakhstan a month ago, and they are also coming in to see our coffee sector and be part and parcel of the market. Kuringana na mwandiki mukaru Patrick Kelemi, na ihinda murimi wa kahua ambĩrĩrie gũkinyĩrwo nĩ mathogora marĩa mamwagĩrĩire ma kahua. Rĩu thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia atĩ ũrĩhi wa kahua na ihinda rĩa thikũ 5 nĩ ũndũ ũrakinyanĩra na to kĩroto kana ũndũ wa kũhenereria mũrĩmi. We have a target of producing 150,000 metric tons by the year 2028. And this can only be done if we double our acreage. Our acreage when this government took over was at 200,000 under coffee. We are growing our coffee vertically or horizontally. Vertically by making sure that our bushes are giving more. Our national average is 2 kgs per bush. We want to push this to 10, we want to push this to 20 because we know if farmers embrace modern agronomic practices, we are able to do that. We know the market for coffee is huge. The whole market for European Union is approximately 5.6 trillion. Kenya shillings. When it comes to Italy, where this coffee is going to, is around 500 billion. What we need to do as a country is, first of all, is to ramp up production. Kuona bũrũri wa Kenya ũragetha o tani 40,000 cia kahũa harĩ o mwaka, rĩu cia thirikari ikĩendekithia makinya ma kuongerera mũigana ũyũ wa kahũa, kuona kahũa ga Kenya gakoretwo gakĩgucĩrĩria thoko kuma ituri ciothe cia thĩ na karĩa karagethwo gatingĩigania kũhũnia thoko icio. The money should be in the pocket of the farmer, and we are trying as much as possible to ensure that we source and get the best prices in the market. Their coffee going to the places they are heading to is a win for the Kenyan farmer. As new KPCU, we are happy to be part and parcel of supporting these farmers. Harina Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ okĩrire thirikari na kuga ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ na mĩbango mĩingĩ ĩgiĩ ũgitĩri wa mũingĩ, atumia na ciana no maranyamario na njĩra ya gũtharĩkĩrwo. Karua orĩtie honge cia ũgitĩri gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa makoretwo makinyamaria mũingĩ, gũkũ agĩũkĩrĩra amwe ya atongoria arĩa maracokanĩrĩria nyanake nĩguo gũtharĩkĩra mũingĩ. Wambui wa Njuguna nĩ aratarĩria. Kĩama-inĩ kĩa PLP Martha Karua nĩ atĩ mũtumia ũmwe harĩ atatũ nĩ matũngirio mbara ya mwĩrĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kũrĩa nake mũtumia ũmwe harĩ 8 mahahamirwo kĩmwĩrĩ ihinda-inĩ ta rĩu. Agwetete mbara cia kĩmũciĩ hamwe na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩ atumia na ciana ikoretwo ikĩhotomia ihoto cia ũmũndũ, akĩenda thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũgitĩri mũiganu kũrĩ ya Kenya. Hospitali anashare the story. Kwa polisi sasa ndio mambo inakuwa mbaya kabisa. Askari anataka umwambilie your story kwa OB. Anaita mwingine. Una get yani hadi survivor ana get tired ku retell the story every now and then. Kuringana nake nĩ atĩ tharĩkĩra icio ikoretwo ikihanĩka mũthenya barigici gũtarĩ ikinya ona rĩmwe rĩa kĩwatho rĩrakinyũkĩrio ekinaĩ, agĩthing'ĩrĩria honge cia ũgitĩri
gukinyaniria wira uria mehokeirwo ni muingi wigie ugitiri. Impunity flourishes in Kenya because you have failed as leaders. This regime has failed. Gatho wa Mbui wa Njuguna ni gutuhariria riboti iyo. Ni wega ni guthie na mbere kunyitanira hamwe na ithwe kwa ihinda riri tugukorwo tukihiuka imwe kwa imwe, tukorwo tugithikiriria Gatonye wa Mbugua agituthathaurira maria mekirirwo thiini wa ngatheti citu. Thutha ucio ni ngucokereria na ndereti. Tondu gutiro ndo tutonete ne tuonete mithemba yothe ya maundu matabatie gukorwo magikika. Tukona ngui, tukona uheani wa mahaki, tukona uhuthiri wa macangiri. Maundu macio mothe na mamwe ni moikaine ni mahitia ma githurano. No kamiti na IBC ni tandu marari ugenini ni gukira marakirite. Riu ni hindi marahanyuka na ni hindi maragurumuka kuga ihi anga ni twikite ni tugwika ngatheti no kamera ni mane muragika wega no mureka wega hindi iria wega ucio uroka wi mucerere. Riu ni rugano rwa page 1 ngatheti ni ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti no renga recipe for chaos na gatheti na gatariria riboti yumite ruhonge international. Riboti igigwikira wasiwasi ne koguoyohia muno na riboti ino roiga Kenya hena uhoteku munene ati ni tugaeko twina ngui cia thutha kana tuge cia kihinda gia githurano. Ici ni ngui iria cingiumira mbere tu na thutha kana ona ihinda ria githurano. Na riboti ino ikarutwo ni ruhonge rutiku thiini wa thi. Giki ni kiundu kenge gwikira wasiwasi tondu maundu mamwe ni twambiriirie kumona already. Macio ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, the high cost of political tokenism. Gatheti no rega thogora munene wa mbeca ikoretwo igithie na mbere na kuheanwo kuri muingi. Mbeca ikoretwo igikuona makonia andu magithie kwana tari mbeca maraheo uguo kunyugutirwo na kunyaganio. Kenya ni makoretwo matwitwo tari njara ruhini ateti. Ni tuonete mbeca ikuitwo na makonia handu ha mbeca gukorwo igika maundu ma bata. Andu makaro mihari nigetha makorwo makiheo mbeca. Tukona mihothi mitungu makanitha no gacoko ugacothereria ukona mbeca ici irahuthika no ndu wa itumi tu cia gisiasa na mona siasa cia 2027. Ici nĩ mbeca cingĩka maũndũ maingĩ mũno ma ũthii wa na mbere. O hĩndĩ ĩrĩa Kenya no gũkaya marakaya mathibitarĩ, no gũcoera macoereire, gũtirĩ ũrigiti, gũtirĩ ũtungata, gũtirĩ ndawa. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya gĩthomo gũkorwo nayo nĩ ĩcoereire. Kwa ngatheti nĩ ĩratarĩria ĩkoiga mbeca ikinyaganio na maũndũ maya ma tokenism kana andũ gũgĩkorwo makinyaganĩrio mbeca na gũtuo njara rũhĩ. Maũndũ ma bata marĩa mangĩkĩka na mbeca ta ici, maũndũ macio marũgamĩte ceni macio nĩ mame ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto twarĩra tarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Na ũndũ rĩo hau ndĩrenda o gũkũhe thiri ĩmwe we mũrĩmi na thiri ti ĩngĩ thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Arĩmi aya wonaga mena gĩkeno na wathiĩ warora mahiũ mao kona mahiũ mao mena afya. Aya nĩ arĩa mamenyire thiri atĩ thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ ataramu a kambuni ya Nice Mwea. Aya mena irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na cia ngũrwe, na wahũthĩra irio ici nĩ ũkuona moimĩrĩra mega. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ũririkane thiri no ĩno tu na ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo. Ũgũre irio cia Nice Choice Animal Feeds. Wenda kũgũra mũtu wa ngima kana wa ngano, ũkũgũra mũtu wa Nice Extra Premium. We wendete mũcere wa bishori ĩrĩa original biũ, ũragũra mũcere wa Nice Pure Bishori. Na we ũracaria handũ ũngĩthiĩ nĩ ũndũ wa gwĩka mũcemanio wa kambuni kana gĩkundi kĩanyu, ona kana handũ ũngĩingĩra wĩke shopping tondũ hena supermarket, hena kĩnyuĩro kĩa maguta, kũguo no wĩkĩre ngari yaku maguta, na kũndũ ũngĩikara ũrĩa irio mĩkawa-inĩ yao handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngwambĩrĩria na ngatheti ya The Standard. Githurano kia rucio kia muthenya wa rucio kure mwena wa Alkarao. Gatheti nĩ ratarĩria ĩkoiga githurano gĩkĩ kĩhanĩte tarĩ meharĩrĩria ma magigi marĩa mangĩgĩkorwo makĩonekana mwaka-inĩ wa 2027. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ no mathũke tondũ gũtirĩ waganu tũtonete ũkĩrutĩrwo kũrĩa mwena wa Alkarao. Nĩ tuonete maũndũ matagĩrĩire ta maũndũ ma ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura, na maya nĩ maũndũ marekwo ĩmwe kwa ĩmwe gũtekũhithwo. Tukona ngũĩ na tukona mbara na tukona njangiri njũru irekanĩrĩirio na mũingĩ. Gũtarĩ ũndũ borithi maroneka magĩka, ona kamĩtĩ ya IBC maũndũ-inĩ maya mothe ona yonekaga ĩkĩrĩte oroki. Kamĩtĩ ya IBC nĩ yarĩtie rĩu nĩ koiga Kenya no wega makorwo magĩtanya gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki na magatarĩria maũndũ marĩa mareka gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩ kĩega. No kĩeha nĩ atĩ
Riboti ya kimabũrũri ĩrĩa ĩrutĩtwo kana ĩrĩa tũngiuga ĩtagwo international report nĩ ĩroiga Kenya kwĩna ũhoteku mũnene atĩ nĩ gũgakorwo na mbara nene cia hĩndĩ ya gĩthurano mwaka ũkĩte, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria gĩcicinga kana ciũria nene cia kana honge cia bata iria ihetwo maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma kũrora ũrĩa bũrũri wa Kenya wĩikaire. Kwĩna ciũria kana honge ici no iteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ ũrĩa andũ aingĩ makoretwo makiuga ndũrorete handũ hega. Reke ngũhe ndeto ici wega ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Muthenya wa rũciũ nĩguo andũ kũrĩa mwena wa Karau marathiĩ rebe-inĩ nĩgetha makorwo magĩthura MP wao mwerũ. Kawaida gĩthurano ta gĩkĩ gĩtikoragwo kĩhana tarĩ mũthiro kana ũhoro wa gũkua na kũhona, gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩthurano kĩhũthũ. No kũrĩa mwena wa Karau tiguo kũhana kũratuĩka gũkũ nĩ ũndũ wa ũthũ wa thirikari na mũng'ethanĩro. Maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ maũndũ mothe marĩa matabatiĩ gũkorwo magĩkwo, na gũtirĩ mwena ũtekĩte o ũrĩa wothe ũngĩhota nĩgetha maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ mwena wao. Na ngathĩti ĩno ĩratarĩria kũiga maũndũ marĩa tũrona kũrĩa mwena wa Karau no metirwo meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ Karau. Nĩ kũndũ gwaitangĩtwo mbeca mũno. Andũ angĩ nĩ makoretwo makoiga atĩ ũrĩa mbeca ikoretwo igĩitangwo na tũtiũĩ nĩ mbeca cigana kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ kũrĩa kwĩrwo mbeca iria ikoretwo ikĩrorio mwena wa Karau nĩ mabirioni ma mbeca. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana orĩ ndigwĩciria he gĩthurano kĩrĩ kĩahũthĩra mbeca ta iria ciĩtĩtwo kũrĩa mwena wa Karau. Aikia a kura nĩ maitĩirwo mbeca na magaitĩrwo mbeca na makonia, no kũrĩa mbeca kũratuĩka cironeka itiraruta wĩra. Gũgekwo mawaganu mangĩ ta maũndũ ma ũtuthũri wa ngũĩ na maũndũ ma mbara. Waganu ũyũ wothe ũthiĩte na mbere mũno. Ribari wa gĩthurano arĩwe kamĩtĩ ya IEBC ahana ta mũndũ wĩ toro, no o rĩmwe kamĩtĩ ya IEBC ĩkoneka nĩ tegurumũkĩte toro wayo. Aya nĩ andũ matũire toro, no mũthenya wa ira makoneka nĩ ta maragurumũkire kuma toro, makagurumũka mena mĩkana mĩrũrũ na mĩkana mĩritũ ya kũhũra ehia faini. No ngathĩti ĩno raiga nĩ tũfaini tũroneka twĩ tũhũthũ oro ũguo. No na kamĩtĩ na IEBC ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra kana na kũgurumũka toro ũyũ wayo ũrĩa makoretwo makomete, matirĩ maramũrĩka ndeto hasa iria ikoretwo itegũthiĩ wega na mũno ta gũkũ mwena wa Karau. Ona mũthenya wa ira andũ a Karau nĩ mareyaragia na makoiga mena wagagu tondũ gũkũ nĩ kũreketio njangiri, na nĩ njangiri ikoretwo ikĩhũra mũthũitho ciĩna matharaita. Na bado kamĩtĩ ya IEBC ndĩrenda kũmũrĩka ndeto ĩno na matirenda kũmũrĩka ndeto hasa ĩrĩa arĩyo maũndũ maya ma ũhũthĩri wa ngũĩ. Nake Inspector General wa borithi ndeto ĩno akoretwo akĩmĩũrĩra, ndakoretwo akĩenda kũmĩaria. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa honge tofauti iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wĩgiĩ gĩthurano. Haha nĩho Inspector General wa borithi arokire kwarĩrĩria na akoiga ũrĩa mabangĩte kana ũrĩa mebangĩte maũndũ megiĩ ũgitĩri. Haha nĩho aracokire kuga atĩ abithaa ta ngiri ĩmwe nĩ mareketio nĩ ũndũ wa itũmi cia ũrangĩri kũrĩa mwena wa Karau. No Kad Jada noiga gĩtũmi gĩa borithi kũrekereria njakara na mĩrahuhu ya ngũĩ na mbara ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgangara gũtarĩ kũrio, tondũ thengia wa Karau maya nĩ maũndũ magĩkoretwo makĩoneka kũndũ gũtiganĩte. Chairman wa kamĩtĩ ya IEBC nake etagwo Erastus Ethekon onake nĩ aroigĩte atĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra riboti cia ikundi ciĩcokanĩrĩire cia ũcangiri na ũmaramari, na atĩ ici nĩ njangiri irageria kwenderia aikia a kura guoya. No aroigĩte atĩ nĩ mararuta wĩra haha kwa haha na honge ta borithi na kamĩtĩ ya NCIC gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ igakorwo igĩkwo na kĩũndũ kĩngĩtwo nĩ kĩa ũma na wĩigĩrĩrĩki. No Ethekon nĩ arokaga kwaria waganu ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa waganu ũkoretwo ũkĩrekwo ũthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno gatarĩria arokaga kwaria mũthenya wa ira na araragia o hĩndĩ ĩrĩa waganu ũyũ ũkoretwo ũkĩrekererio ũthiĩ na mbere na ũgathiĩ na mbere na njĩra nene mũno. Justin Muturi nake mũthenya wa ira nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri yake na nĩ aroigĩte kamĩtĩ ya IEBC na honge iria ingĩ cia gĩthirikari kwaga kũrũmbũiya ũndũire wambĩrĩirie kuonekana mũno wa ngũĩ na mbara. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka ũgwati mũnene thutha-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Muturi nĩ aroirĩtie kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra mawatho ma ithurano kũrĩ andũ othe na maũndũ maya makorwo maigananĩirio kũrĩ andũ othe, na aracoka rĩga kamĩtĩ ya IEBC ĩtige kwĩhitha nĩ ũndũ maũndũ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana, na maya nĩ maũndũ monekanĩte na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Karau. Muturi nĩ aroiga kamĩtĩ ya IEBC yaga kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩ kuga atĩ waganu na maũndũ megiĩ ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura na maũndũ ta mangũĩ na maũndũ ma mbara, maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ megũthira, na aroiga gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩhumo gĩa thĩna ũrĩa ũngĩgacoka gũtuĩka thĩna mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũno Muturi nĩ arokereire ũhũthĩrĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka wa macangiri makoretwo makĩrekanĩrĩrio na andũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ magĩtharĩkĩrwo me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa, na rĩu maũndũ maya magathiĩ na mbere na kwĩha tondũ na andũ matarĩ maũndũ-inĩ ma gĩsiasa nĩ tuoneke magĩtũngio tharĩko. Nowe Ethekon
ona kuri na wagagu uyu wothe aroigaga tu uria kamiti ya IBC hotete gukinyaneria maundu meho na aroigaga kamiti ya IBC ni twarete material cia kuhuthika githurano kia muthenya wa rucio na akoiga polling stations na polling centers ciothe iri tayari macio mothe ni mega muno muthuri ugwitwo Ethecon no ndungiurira maundu mangi ma mahitia manene ma githurano makoretwo magikika na maundu maya makoretwo magikika muthenya barigici Ethecon ni araritie maundu megi register ya wikia wa kura kure mwana wa Alkarau na aroiga ti uhoro wa ma ati register no nereketie guthogwo ni kurani na muhuhu ati register no nethogetwo no Ethecon ni arogire maundu macio ti mama muno Ethecon ni arerire aikari a Karau magaku ibande ciao cia bururi itha gibande gia bururi kana kwe passport ugithie gwikia kura na waneana gibande giaku ni ukahayo kanya ga kwigirira kiara macini ni cia guthoma irore mbere ya gucoka gutwika ati ni ugwikia kura no aroigite ati ni mahitia waigira kuhura kura na warikia gwikira kura yaku kuhura iratathi riu mbica ati nigetha uke wonanie no warikia gwikiria kura na aroiga gikene kiundu kingi gutiga wewe thina-ini wa kurwo fine ya ciringi milioni 1 kana ona ukundikwo kioho kia miaka 3 githano kia muthenya wa rucio kia Karau gikambiriria mathaa ma thinashara thaa ta icio guo gicoke githire thaa 11 no Ethecon ni aracokire gutariria aroiga aria othe magaikorwo mera-ini mathaa magiuka gutwika ni mainikirira andu acio othe ni magaikorwo makiheo rutha na kanya ga gwikia kura ihinda-ini oro riu kamiti ya IBC riu ni ihurite MP wa Nakuru Town West wetagwo David gikaria fine ya ciringi milioni 2.5 ni undu wa kuoneka ni oinite mitaratara kana watho wa githurano gikaria ahuritwo fine ni undu wa miario aritie gicigo gike gia Karau neno ni miario aritie kiumia githiru kamiti ya ihera ya kamiti ya IBC riratongoretio ni Alutara Mukwana ni irahete gikaria mukana muritu wa kwerwo makinya mangi agiko ni eguthie na mbere na mahitia ta maya gikaria ndanathie mbere ya kamiti ya IBC gucokia thitango ici no uyu ni undu aregete gwika maita o maiganona na agaikorwo akirekia aru nake gukorwo makimurugamirira muthenya wa ira gikaria ararugamiriro ni wakiri wake witagwo Michael Bongi wakiri wake mbere ni aroigaga ati gikaria ndetitwo mbere ya kamiti ino ya IBC na njirere yagereire muthenya wa Jumatatu gikaria no aria ekinyie kamiti-ini ino ya IBC no ni agire guthie na hindi yo agire guthie kwirikanaga ati ni kurwa ararwarite no ni onekanite agika campaign na nikio kwiri na nganja nyingi muno tondu na gutie report ya ndagitari yaneanitwo kuonania ni arwarite na nikio aracokete kwirwo athie muthenya wa ira no onero ni kamiti ino ya IBC athie muthenya wa ira ndanarikia guthie aratumira wakiri wake gikari uyu no awokete kwigana akoiga uria huthirite mbeca na hindi imwe ni oigite uria huthirite ciringi milioni 1.2 muthenya umwe cia kuhaka aikia akura na hindi yo naigwikire akiuga ati umuthi ona ndoka na mbeca nyingi gukira milioni 1.2 iria ndahuthite muthenya wa ira no ningi gikari uyu no aretagia andu ibande nigetha mahe mbeca no riu agetetera akoiga ati aretagia andu ibande nigetha andu aria maraheo mbeca mamenyekane na aroigaga ati maya ti maundu ma kwenda guthoga moimirira ma githurano giki kia Karau no turi oro hau ndeto-ini ino ya kumakania Hende ruhonge rwa kimabũrũri rwĩtagwo Kofi Annan Foundation nĩ rutĩte mũkana mũrũrũ na rũkoiga hena ũhoteku mũnene mũno atĩ Kenya yahota gũkana toberera ngũĩ-inĩ cia hĩndĩ na kana thutha wa gĩthurano. Riboti ĩno ĩretwo Electoral Vulnerability Index ya mwaka wa 2026-2027 nĩ ĩrauga hena ũhoteku mũnene wa makĩria ma 84% atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgatoberera ngũĩ-inĩ cia hĩndĩ ya gĩthurano. Rũhonge rũrũ rwa Kofi Annan Foundation nĩ rũhonge rũtĩkĩte mũno thĩinĩ wa thĩ na rũroiga atĩ Kenya yahota gũkana ĩkora mathĩna-inĩ ma bara na ngũĩ cia gĩthurano na makoiga mathĩna marĩa tũgũkorwo tũgĩcemania namo nĩ mathĩna unprecedented. Unprecedented nĩ kuga ngũĩ na bara itarĩ cionwo rĩngĩ mbere ĩyo bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũringana na riboti ĩno Kenya ĩgĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩmwe na mabũrũri mangĩ 10 ta bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Burundi, bũrũri wa Nigeria o ũndũ ũmwe na bũrũri wa DRC. No ona riboti ĩno ĩkiumaga gatheti ono iratarĩria dalili ciothe cia maũndũ atĩ matirathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ maya na dalili ciothe nĩ tũkoretwo tũgĩciona. Njangiri nĩ ikoretwo ikĩoneka cikĩrekererio andũ na ici nĩ njangiri ironeka ciumagarĩtio na kũheo hinya nĩ borithi. Gũtarĩ ũndũ matareka na mareka maũndũ maya matekũrio nĩ abithaa a borithi na mũno ta kũrĩ mwena wa Karau. Maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana na andũ kĩheri nĩ makoretwo makĩgũranio nĩ njangiri ici. Gũkũ nginya ndereba wa gavana Irũngũ Kang'ate nĩ ararathirwo nĩ andũ arĩa marecirirĩrio atĩ nĩ borithi. Mũthenya wa ira kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩroigaga atĩ nĩ ĩrarũmĩrĩra mĩario yothe ĩngĩkorwo ĩkĩoneka karĩ mĩario ya gũcogera ngũĩ. No kamĩtĩ ĩno nĩguo ĩtũire yugaga ĩtũire yũkaga makaria mĩario no mĩario ĩrĩa maragia maticokaga kũmĩrũmĩrĩria na ciĩko. NCCK mũngano wa makanitha onao nĩ marutĩte mũkana na makoiga Kenya nĩ ũtuĩkĩte bũrũri wa macangiri atĩ mwĩgangaro wa macangiri. Na kamĩtĩ ya NCCK ĩroiga atĩ ĩna kĩmako tondũ ũcangiri ũyũ wothe nĩ kũroneka nĩ kũhandwo ũrahandwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya NCCK ona
nä roragia gä tå mi gä a Kenya kwaga gå thoma na bũrũri wa Haiti na makoiga tũrorete njĩra ya gũtuĩka ta Haiti gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathũka o gũkĩire. Riboti ĩno ya Kofi Annan Foundation nero igate maundu maria matuikite ugwati muno na maya ni maundu mangithie na mbere na kwehereria maroiga ati maya ni maundu ma guikorwo ati yuthi matikoretwo me mawira koguo yuthi ya matakoretwo me mawira no makorwo makihuthika na maundu maya ma gututhura ngui ona ni koretwo gukirwo ati yuthi ya matari wira nio marahuthika ta macangiri na Kenya ingi ningi ni magikoretwo mena mathina ma kibeca. Riboti ino ni roiga ati a Kenya mena mathuguta ni undu wa maundu gukuneka matirathie wega na ati ithurano-ini cia mwaka ukite a Kenya ya mena mathuguta makona gaka kari kanya kega gakuga no nginya makorwo makirorerwo na kugwithirio maundu megie magoti uri kana andu aingi ni makoretwo magikanya ni undu wa ikiro cia magoti koguo riboti ni roiga githurano kia mwaka ukite a Kenya ingi no kone magakorwo makiaria na guteta ni undu wa maundu megie magoti na Kenya ingi no kone makoina gaka gekanya gakwariria maundu ma bei nene ya indo na maundu ta ma thogora wa maguta uria ukoretwo wi munene na hihi maundu mangita unyamu ukoretwo ukionekana wa borithi macio nimo maundu maria mangitindika Kenya gukorwo ati a Kenya no me tikire gukorwo magithii na mbere na maundu maya ndagweta magwi ririkana maundu maya ndagweta nimo matindikite mumo na mumo ugacoka kumira barabara-ini mwaka-ini wa 2024 ndia twena mutaratara wa finance bill. Riboti ino ni roiga ati mathuguta ta maya ma muingi ni mathia magakira mithingi ya kawaida mithingi ya giuteti ona magakira mithingi ta ya ciama cia giuteti gukiri uguo. Riboti ino ni irite honge ithatu cia Arahuka tondu ciena wira murito wa kugitira bururi wa Kenya nigetha ndukage mwanangiko na honge iria igwetetwo hana ruhonge rwa IBC ruhonge rwa borithi o ndume na ruhonge rwa magoti. Riboti ino ni roiga ati no nginya kamiti ya IBC yonanie wigiriki wayo munene maundu-ini megie githurano nigetha Kenya matikanatigwo na nganja koguo kamiti ya IBC mbere ina wira wa gukanatigĩra githurano kia mwaka wa 2027 nigiekwo na uma na waragania kungikaga gukorwo na githurano a Kenya mangĩũka gwĩtĩkia maundu ma ngũĩ no makorwo magĩthiĩ na mbere na kwehereria. Oho borithi nao nĩ morotetwo makerwo matie ihoto ciao mundu ona hĩndĩ ĩrĩa maroka kucemania na mũingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa maroka kuharagania mĩrũrũngano na makerwo matikanahuthĩre hinya kana matibatiĩ ona gũkorwo makĩhuthĩra hinya ũkĩrũkĩte hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũng'ethanĩra na andũ matarĩ na matharaita. Ningĩ makerwo maikare me politically neutral makerwo goke gwĩkuruhania na mwena oro nomwe wa gĩũteti. Kofi Annan ũrĩa wambĩrĩirie foundation ĩno ndoiga nĩyo ĩrutĩte riboti ĩno nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahanyũkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wakanĩte biũ mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 hindi ĩyo andũ matanyihĩire 1,000 nĩ moragirwo na angĩ makĩria ma 300 magĩtigwo matarĩ na gwa gũikara. No rĩu riboti ĩroiga hena ũhoteku mũnene atĩ bũrũri wa Kenya wahota gũgĩkorwo ũgĩtoberera mathĩna-inĩ oro ta maya twacemanĩtie namo mwaka wa 2007 2008 nĩ ngũtithia ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Gakua ringi ke oraga ningi katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo ngoro wa ngari ndiaruta ko biasia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uria utari waiguika. Tiga gwĩtanga na gathimo kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Na kai Mwangi utathiragirwo ni airtime ni ndina thiri haiya Mwangi ndagutigirie ukiendia iria wambĩrĩirie biacara ya ngũkũrĩ ni ndina thiri Daddy wagora ginya shopping ya mweri ũyũ ũngĩ ni ndina ndũgĩtwĩre thiri ĩno nĩ ĩrĩkũ thiri nĩ sare rĩu wĩna I&M Bank ndũrarĩhio gũtũma mbia kuma bengi nginya M-Pesa na Airtel Money yani zero. So ũrĩa ndĩrahonokia marĩhi ma gũtũma mbeca noguo ndĩna mbeca cia maũndũ mangĩ. Download OTG app na ũhingũre account. I&M Bank no ĩrathiĩ na mbere gũgũkinya taũni ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Andũ a Kitengela, Ngong, Homa Bay, Migori, Wote, Kitui, Nyahururu, Kamakis na Utawala. Rĩu honge njerũ cia I&M Bank nĩ hingũre. I&M Bank ĩ mwena witũ. I&M Bank ĩramatagwo nĩ bengi nene ya bũrũri. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kameme kau ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti.
Aya, gacokereria tugathii na mbere na korora maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No itacokete ngathĩti-inĩ kwĩna ũhoro mwega kuma kũrĩa kwa Maridadi Motors, makoretwo magĩkwenderia ngari makĩria ma mĩaka 18 na hĩndĩ ĩno marakũngũĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkorwo nĩ makoretwo wĩra-inĩ mĩaka 18 nĩ marakũnengera offers hĩndĩ ĩrĩa we ũrathiĩ kũgũra ngari na marere koguo nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ customer wa mwega mwĩhokeku. Wagũra ngari o yothe nĩ ũrĩma wĩna a new mobile phone, ũrĩma wĩna thimũ, na ũngĩthiĩ invest thĩinĩ wa biashara yao ya e-bikes wĩkĩre ciringi ngiri kuma 300. Ĩno nĩ biashara ĩngĩkorwo ĩgĩkũhe returns kana macokio ma ciringi ngiri 9,500 oro mweri. Nĩ makorwo na sako, we nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩinũka na voucher ya ciringi ngiri 5 na ũngĩ-invest makĩria ma ciringi milioni 1 thĩinĩ wa cooperative yao nĩ ũkwĩgwatĩra voucher ya makĩria ma ciringi ngiri 10. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ũhoro ũcio makĩria, no ũhũrĩre kambuni ĩno namba yao ya thimũ nĩ 0709 888 222. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũtuthũko mũnene wa mũrimũ wa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria koiga mũrimũ ũyũ kana mũtuthũko nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kwĩna mũtuthũko wa 17 kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC nĩ wa mũrimũ wa Ebola, na kũratuĩka ũyũ nĩ mũthemba ũratherema na ihenya mũno. Tayari mũrimũ ũyũ nĩ wĩhĩte thĩinĩ wa province 5 cia bũrũri wa DRC. Mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ maragĩikara mena hahu mũno, na mabũrũri maya mabatiĩ gũkorwo makĩrora na njĩra nene mũno, tondũ toguo ndoiga ũyũ nĩ mũrimũ ũratherema na ihenya. Ona Kenya haha ĩrĩ ũgwati-inĩ na Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikara ĩrĩ maitho. Mũthemba wa Ebola ĩno ndambi na ihenya ũretwo Bundibugyo, na tayari andũ makĩria ma 700 nĩ marĩkĩtie gũkua. Ndeto ĩyo ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Igoti inene rĩngĩ rĩu nĩ rĩtĩte Inspector General wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa rũhonge rwa DCI wĩtagwo Mohamed Amin makerwo magekinyia igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ gũcokia ciũria cia kũrĩa andũ atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate na matirĩ monekana, marerwo mathiĩ macokie ciũria mwĩge kũrĩa andũ aya marĩ. Andũ aya nĩ gũtuĩkaga atĩ manyitirwo mĩgwate nĩ borithi na kuma manyitwo matirĩ monekana, na marĩtwa mao nĩ Macmillan Kiari, hena Evans Otieno Omondi na mũndũ ũngĩ ũretwo Michael Rosoro. Andũ aya manyitirwo na magĩtwo kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ. Inspector General wa borithi na mũnene wa DCI nĩ mathĩtwo nĩ igoti moige kũrĩa andũ aya marĩ kana mamaneane, na marerwo mamaneane me muoyo kana marĩ akuũ. Wakiri wa thirikari wĩtagwo Paul Nyamondi nĩ aroigaga atĩ Kanja na Amin matingĩrahotire gũthiĩ igoti-inĩ tondũ mararĩ na mĩcemanio mĩnene na ya bata ya maũndũ megiĩ ũgitĩri, na igoti rĩkoiga nĩ wega nĩ magagĩthiĩ gũcokia ciũria ici mũthenya wa Jumatatũ mahetwo mathaa 7 mĩaraho. No Nyamondi nĩ aroigaga ona akorwo nĩ magagĩthiĩ igoti-inĩ atĩ andũ aya matinyitĩtwo nĩ borithi, koguo borithi tio mena andũ aya na ti matirĩ na rũhonge rwa DCI. Igoti-inĩ nĩ kũracokire gũthũka mũno, tondũ family cia andũ aya nĩ iracokire kũgereria nĩ ũndũ wa kĩgirĩko na kĩeha gĩa gũgĩkorwo matirona andũ ao. Mũtumia wa ũmwe wa andũ aya marĩkĩtie kũnyitwo mĩgwate nĩ ararũgamĩte na koigĩrĩria mũno akiugaga erwo wega kũrĩa mũthuri we arĩ, tondũ kahinda ga thikũ 25 nĩ agĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo. Nake mwana harakati wĩtagwo Julius Kamau nĩ arambĩrĩirie kũruta nguo gũkũ igoti-inĩ, aracoka kũrutwo na nja. Oro ngathĩti ĩno ĩratarĩria arutirwo kinyũthi kũrĩa mwena wa Buruburu Juni 19, agĩthiĩ nake kuma hau ndarĩonekana. Otieno arutirwo nduka-inĩ yake kũrĩa mwena wa Rwai Juni 26, kuma hau athio nake ndarĩonekana. Kĩarie nake akorire andũ mamwetereire nja ya gwake kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, agĩthio nake gũtuĩkaga athirwo nake nĩ ngari ĩtarĩ na namba. Othe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate gũtirĩ ona ũmwe wanacoka kuonekana. Itanathiĩ na mbere ngũmenyithie mathaa nĩ thinacara na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgeetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme kayũ mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ũrĩngĩ ngacoka tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Na mũrĩmi nĩ ndakũkorwo ndakwĩra thiri na ndakwĩra thiri ya mahiũ mega mena afya, mahiũ megũkũhe umithio. Thiri tiĩngĩ, thiri nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, thondeketwo nĩ kambuni ya ũtaaramu mũnene kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Aya mena irio cia ng'ombe ciaku, irio cia ngũrwe na irio cia ngũkũ, na wathiĩ nduka-inĩ gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds, na ndũgetekere kũhĩngĩcwo. Wenda mahiũ mena faida, wena mahiũ mena afya, irio no ici cia Nice Choice Animal Feeds. Aya no makũreheire mũtu wa ngima na wa ngano wa Nice Extra Premium, no makũreheire mũcere wa Bishori Original, mũcere wĩtagwo Nice Pure Pishori. Na we ũretha handũ ũngĩthiĩ kũhurũka, ngwĩrire handũ harĩa ũngĩthiĩ wĩke shopping, ũrĩa irio njega, ona wĩingĩre thĩinĩ wa supermarket, wĩingĩre kĩnyũrĩ-inĩ kĩa maguta, handũ nĩ harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard
kwina githina kirorete kwihana giki ni githina kia irio kihinda-ini ta giki kia mwaka kundu kuria gukoragwo ikurio mbembe gukoragwo kuyurite mbembe na mbembe icio no ikoragwo irorete kuma tondu maita maingi mbembe ici ciukaragwo ikiumireria na kuma mweri-ini wa kanana no ihinda-ini ta riri gutironeka maundu maria makoragwo makioneka guku gukuragio mbembe ni gukoretwo na ng'aragu iguthite kuria gukuragio mbembe kundu gwa bata muno ta kuria gwitagwo Uasin Gishu kuria Trans Nzoia Elgeyo Marakwet kuria mwena wa Baringo ona kumweta mwena wa Nakuru na Bungoma guku guothe ni gukoretwo na ng'aragu aremi na ataramu wa maundu ma ngirigaca ni maroiga magetha ma mbembe ni mekuhiuka muno mwaka uyu na ataramu wa ngirigaca ni maroiga hena 60% crop failure kundu ta Uasin Gishu na kuria mwena wa Trans Nzoia waigwa Trans Nzoia na Uasin Gishu ati mbembe ni cia kudera kana iti gukorwo ikigethwo ria kugethagwo maya ni maundu maronania ni gugikorwo kwina kiundu giguthi na mbere na kwiha kia ng'aragu na unyihu wa mbembe mbura ni ciagire kura wega na nikio turaria horo wa githina giki giothe thengia wa mbembe indo ingi igugikorwo ikigia na unyihu na waigwa unyihu ni kugia goro hena mathina megukorwo meho manyeni ondo mena matunda Uasin Gishu mwaka muthiru yagethete mbembe mihuko milioni 4 no mwaka uyu ataramu maroiga ona mangiona mihuko milioni 2 iyo no yage ndingioneka githie na mbere na gutariria maria megatheti ino na ngurekia na riboti ino andu a Kenya ono mathiete na mbere na gukaya ni undu uria maundu mathiete na mbere na kurituha no gatheti ni ratariria horo wa itonga iria nene na gacoke gatariria itonga iria nene muno maindo ma goro indo iria maguraga indo iria cia goro iragura itonga kuratweka iria cietagwo itanga cio matikorwo makiigwa unyihu wa mbeca o matikorwo makimenya maundu ma ng'aragu matikorwo makimenya horo wa garama ya muturire kogwo ya no marathie na mbere na kugura indo cia goro itonga iragura thaa cia goro ta thaa itagwo Rolex Cosmograph Daytona na kuratuka ni maguraga maratu makoragwo na solo dune wona mundu wina mbeca nyingi na kiratu kina solo dune kiratu kiugitagwo Christian Louboutin giki ni kiratu kia goro muno ateti ta President William Ruto ici ni iratu iria mekiragana ni ukuririkana mundu ta Kipchumba Murkomen agiuka kuonia a Kenya indo iti cia goro na onagia a Kenya maindo ta maya magoro hindi ria Kenya o marakaya ni undu wa ng'aragu na indo cia kawaida hena riboti irutetwo Neno ni riboti irutitwo ni kambuni iria ikoragwo ikiruta mawira maya ino ni riboti iretwo Wealth and Investment Trade kambuni ino itagwo Knight Frank neno ni riboti ironania ati itonga iria cietagwo ni ndongororoku iragura indo cia arts ikagura megathi na mbete cia goro makora ngari cia goro na magacoka makagura njohi ta ria whisky na colored diamonds njohi iria itagwo ria whisky matinyu a mung'ari no macio ni maundu ma mahuthiro itonga ikienda gukuria utonga wao matiraigithia mbeca ciao kundu kuria gwitagwo traditional maraigithia mbeca ciao thiini wa bonds magacoka amwe magathie haria real estate na angĩ nĩ makoretwo makĩigithia na maundu ma ngirigaca no kiundu-ini kiho kia mwanya kuratwika itonga nĩ ciehereire maundu ma manyumba maundu ma real estate maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gukundera itonga itirenda maundu maya ma manyumba irenda investments cia kurehe mbeca na ihenya na nĩkĩo itonga irorete maundu-ini ma money market na maundu maya ma bonds matiragura manyumba na matiraigithia maundu-ini megie manyumba ni makunderetie wigithia wao maundu-ini megie manyumba angikorwo we tubeca turia wina tuo urathie gwaka tunyumba twa mukomboro kana hihi ni kugura uragura matatu uririkane gathabari no karaya itonga iria nene muno kuu nĩ kwehera irehera tondu ati itonga irenda guikara cia liquid marenda guikara undu mangikorwo mbeca ciao ni meguciona na ihenya kuga maundu ma manyumba ni mambite kwana ta makunderetie ni maundu macio mothe me gatheti-inĩ ĩyo ya The Standard gerekia na gatheti ya Daily Nation igithurano kinene kirorete gukinya no riboti irutitwo ni ruhonge ruti kurutagwo Kofi Annan Foundation rega bũrũri wa Kenya wahota gukanekora mwanangĩko-inĩ na maundu megie bara na ngũĩ cia mahinda-inĩ ma gĩthurano riboti ĩno ĩroiga hena ũhoteku mũnene wa makĩria ma gĩkĩro kĩa 81.6% atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũgakorwo wĩna bara na nĩ ũgakorwo wĩna ngũĩ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano riboti ĩno ĩroiga atĩ maundu marĩa mangĩtũbereria Kenya bara-inĩ na mathĩna maya ma bara cia na ngũĩ cia gĩthurano atĩ maundu marĩa mangĩtũroria hau nĩ thĩna mũnene ũkoretwo wĩkuo wa kĩmbeca tondu ũyũ nĩ thĩna mũnene andũ a Kenya nĩ makoretwo makiuga mena maundu ma mathĩna maundu mothe mena goro kĩũndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtuĩka thĩna nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ youth matikoretwo me mawĩra mahota gũkanahũthĩka na njĩra ya gũthoga na hihi gũtuthũra ngũĩ na maundu mangĩ maingĩ ta maundu ma wagi wa ũkiranĩrĩria wa gĩũteti nĩ gũkoretwo na maundu maya ma kuonania ateti matienda gũkiranĩrĩria maundu ma ũkabira na ningĩ a Kenya gũkorwo nĩ matete mwĩhoko na honge cia bata ta rũhonge rwa borithi ya Kenya ingĩ nĩ moigaga anyway macio mothe nĩmo maundu marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũkũmakinyia hau mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra no ririkane Nice Choice Animal Feeds
ino neo thiri yaku we murimi wenda mahio mena afya na wenda umithio urimi-ini waku turaigire urimi ti hobby ni kiundu kiria wikaga nigetha wionere faida nayo faida yukaga ni undu wa mitaraterere ukorwo wigithitio urimi-ini waku na undu ugikorwo ugitua itua riri bata ni kuhe mahio maku ng'ombe nguku na ngurwe ciaku irio cia Nice Choice Animal Feeds no ngoriro ndakwira uhoro wa mutu wa ngima na wa ngano mutu wa Nice Extra Premium mucere wa bishori ria original Nice Pure Pishori na wenda guthie gucera handu kuhuruka handu gwika shopping handu kuria irio irugitwo ni ataramu ona handu ngekira mucemanio wa gikundi kana kambuni yaku handu ti hange ni haria Nice Digital City tuthie mohoro-ini ma thaa imwe nigetha ngiokathie nambe na gukwira uria fegi ya NCBA irakorobya na ithugunda riretwo twende mbere aya marenda gutwarana na wetha Urerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Jehova Ngai arogocwo uri mwega njitagwo Evangelist Lucy Wago njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme kayuka muingi kiumia rucini program itagwo itaha ria muoyo thinacara kinya thainya na riu reke ngwire maria mahanikite nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu riu itaha ria muoyo turiririaga thiini wa Kameme TV na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere hindi ria mehia maingiha hindi ria waganu waingiha hindi ria kieha kiingiha twagirirwo ni kurora naku thiini wa itaha ria muoyo Kameme TV turikoragwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kuhoya hamwe na kumaniriria ni tondu riri bururi ungiingira mehia-ini muno ri andu magarurukagirira Ngai akamatirira githithi maundu ma matuko ma tene 2 7 14 ndukae gucererwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kumuhoya na kuona mwerekera itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV ndungicererwo. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Welcome. That is the World Cup. Chance here, goes for the return. It's Neymar! Thuram! Mbappe! Oh, wow! Down for now to Boubacar. Awesome force of nature in the Tukatsa! Nĩ ngatho mũno makĩria tuthiĩte wega gũkũ gwa Kameme TV nĩ twarikia gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti citũ na igatonya wa mbugua nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo rĩrĩ maitho mothe merekeirio kũrĩa mwena wa Karaũ arĩ mathaa manyihĩire 24 kũrĩa gĩthurano kĩu kĩnini igakorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thinacara na ceceni ikahingwo rĩrĩa cikĩhanda thaa 11 hwaĩ-inĩ no arĩa magakorwo marĩte raini igĩkinya thaa 11 nĩ magakorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩikia kura thĩinĩ wa polling station ciothe iria mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Ol Kalou
County ya Nyandarua. Ni wega tukorwo tukirunga maundu maigana na megi mainie na maria makoretwo magithie na mbere muno makiria kamiti ya ithurano na mihaka IBC ohoro wigie amwe atongoria gukorwo magitharikirwo na nginya amwe mari thirikari-ini gukorwo magitungio fine ni undu wa kuhuthira miario iria irarikana ni ya